nigetha Ngai etikire kumwamũkĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa gĩkenero. Tũnyitanĩre ithuothe na tũmanĩrĩrie, na especially tũnyitĩrĩre na tũthĩrĩrie family members, na nigetha magĩe na hinya mũthenya ũyũ ngoro ciao cinamĩte. Rekei tũtuĩke gĩtũmi kĩao kũigua marĩ na hinya, rekei tũtuĩke gĩtũmi kĩao kũigua marĩ na ũcamba na marĩ na mwĩhoko igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũmongerere mwĩhoko na tũmongerere wĩtĩkio. Na rĩtwa rĩrĩ na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Mwathani ũtũiguĩre tha, Kristo ũtũiguĩre tha, Mwathani ũtũiguĩre tha. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroihwo, wĩra waku ũroka, kũrĩa ũkwendagĩrwo gũkũ thĩ tũreka thĩ-inĩ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtũhe mahĩtia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhĩtie, ndũgatũtware mahĩtia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Nĩngũkũgeithia Maria, mũiyũrwo wega, Mwathani arĩ nawe, wee ũrĩ mũrathime kũrĩ andũ othe, na Jesũ mwana wa Ngai nĩ mũrathime. Maria mũthenya wa Ngai, tũhoere ithuĩ na rĩrĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke kuuma mũromo wa ithũĩro, arohurũka ũhoro. Mwathani ĩtĩkĩra ihoya rĩakwa, Mwathani aroikara na inyuĩ. Wĩ Mwathani iguĩra tha mũrũmĩrĩri waku Martin Kihara gathua, nĩgetha ũmwamũkĩre gĩikaro-inĩ gĩaku, mũthĩngĩrie mahĩtia make marĩa ekĩte nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake wa mwĩrĩ. Tũhoe ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Nĩndakũrathima Martin Kihara na maĩ matheru makũririkana mũthenya wa ũbatithio waku, mũthenya ũrĩa mũthuri Paulo atũririkanagia atĩ rĩrĩa twabatithio thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩtwabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake. Nĩtwathire mbĩrĩra-inĩ nake na tũkĩnyitana nake gĩkuũ-inĩ, nĩguo o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuuma gĩkuũ-inĩ nĩ ũkumio wa ithe, ithuĩ na ithuĩ tũtũũre ũtũũro mwerũ, angĩkorwo twĩyohanĩtie na Kristo na tũtuĩke take. Nĩtũkariũka take hĩndĩ ya iriũkĩro. Martin Kihara, ũronyita thayũ ũrĩa Kristo akwĩrĩire mũthenya wa ũbatithio waku, wee ũramwamũkĩrĩte thĩinĩ wa ũtũũro waku. Thayũ oro ũcio ũroikara na andũ a mũciĩ waku arĩa mena ruo rwa gũtigana nawe, na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Arokumio ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru, akĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na mathĩna ma mĩaka mĩrũkĩrĩre. Kaingĩ gaka ndwakũrathima mwĩrĩ, tũkũgiana ũcio wa gũkorwo tũkĩmwĩrĩ na mwĩrĩ, tũkũria tũhingĩirwo nĩgetha tũgũtarĩria tukĩrĩkia kuona mwĩrĩ nĩguo tũrathingĩrĩte ngatho. Kuma hau nĩtũkũgĩa na ihinda rĩa gwetanĩra na icia nĩgetha tũgĩe na life coverage. No nĩrenda kũria andũ arĩa othe marĩ ngari-inĩ, please mũtigetĩkĩre gũcererwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe hihi gũthiĩ ehithe makĩria. Koguo laini icio nĩ ndagĩka ithano tu, mũndũ ũrĩa na life coverage atũra ita tũkũne. Nĩithuĩ ciana ciaku ngatha ya iria, nĩithuĩ ciana ciaku ngatha ya iria, kuma kũu igũrũ kĩotũng'ĩtie ciana irĩ na kĩeha nĩgũkena mũno maitũ Maria, tũgakena mũno maitũ Maria, twakinya igũrũ gĩtwamũkĩra na therũ kĩo matongoretie, tũkĩinagĩrwo na ngĩmirĩrĩrĩ iothe kuma twi-inĩ. Family, please. One line. Okay. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩnjoera, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria ũkanjĩra gũtirĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega.
Igororia madama dewe wegai wekaga magegania woyorete hinya na nikio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri waonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga rotaku ũmahithũragĩria hithama akũmenye njiarwa cio ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri amevipiga vita vilivyo vizuri amevipiga vita vilivyo vizuri mwendo ameumaliza imani ameilinda mwendo ameumaliza imani imeilinda mwendo ameumaliza imani ameilinda mwendo ameumaliza imani ameilinda baada ya hayo amewekewa taji ya
Na kũngĩhota kadre batwĩkĩre hasa. Tũtinoha riko.